Riri atongoria kihiri mathiete na mbere na kuria Kenya kwiyumiria na kwiandikithia ta aikia a kura. Mwena wa Githurai gia 44 atongoria na mbeu njithi matongoretio ni muhuraniri Gaturwa ka MCA wadi-ini ino ya Githurai gia 44 Peter Mwangi ni matwarithitie na mbere kambeini yao ya kuria aikari a Githurai kwiyumiria na kwiandikithia ta aikia a kura. Mwangi ni akihoete muikari oro wothe wa Githurai muno makiria kuoya kura niguo makahota kurehe mogaruruku hindi ya ithurano cia mweri wenana guku bururi-ini. Tukumwihoya especially mbeu njithi mumire kwa wingi tondu andu aingi aria anini ni maremetwo ni kuoya kura kana makaga bata wa kuoya kura ni kuona atongoria aria mathurite hatiri undu mamekeire. Riu ni kahinda kangi ga kuoya kura na nigetha mugambo waku kaiguika hingo ino ya githurano giki kiroka. Kuringana na Mwangi, ihinda riu ni ikinyu kuri muikari wa Githurai gia 44 kurehe mugaruruku sekta-ini ya ugitiri, mabarabara na githomo. Tutihotete gukorwo nginya na secondary school miaka 55 kumia tuone wiathi witu guku Kenya. Na ona tutiri twahote kuona ka dispensary mundu angirwarira guku atwaragwo o Kiambu na mundu tari na mbeca ni onaga kahinda karaihu muno karito muno. Na riu nitukuhoya andu meyumirie nigetha tuthure atongoria aria mekuhota gututetera aria mekuhota gukinyia ndumiriri itu kuri thirikari tondu thirikari ino ni irageria kuruta maundu iraruta mawira maingi muno no gwakinya ni miena iria ateti aitu magiriirwo ni kuruta wira makaga gututetera na tugatigwo tugicaba. Oho miario ya Mwangi ni kinyititwo mbaru ni aikari aingi a Githurai muno makiria mbeu njithi na aria maugite ati ihinda riu ni ikinyu makorwo makiiguika na undu umwe na kuoya tuturwa twa kiuteti. Ithuĩ twĩ mbeu nyinyi ni tukoragwo na ihinda iritũ muno na ihinda iritũ rĩrĩ tondũ aciari aitũ matũthomithagia thĩna makendia ng'ombe makendia kĩ we ũgathoma gĩthomo kĩritũ muno ũgakinya handũ wĩna ũgĩ wĩna ũndũ ũngĩtongoria andũ no tondũ ndũrĩ na mbeca warũgama ũkonwo wĩ mũndũ mũnini mũno. Niĩ nĩ no njũrie kĩũria kĩmwe andũ othe a gĩikaro gĩkĩ gĩa Githurai, mbeũ nĩ nyinyi mũno no ĩna ũgĩ? Nĩ kanini no kena ũgĩ na gatirĩ kĩndũ tigawe rita rĩrĩ mbeca mũndũ eyumĩrie woe kura ũke ũthure mwanake mũnini. Niĩ no njũrie andũ othe moe kura tondũ nĩ tũgũtiganĩirie gwa kahinda karaihu tũkaga tũkahenio ao o hĩndĩ ciothe o mũndũ ũkaroka maũndũ make agatũhenia akinya kũu akariganĩrwo na ithuĩ. Ithuĩ twĩ ta yuthi nĩ tũtiganĩirio mũno tuonekaga tũhana ici tondũ nĩtwagire mawĩra tũkĩaga mawĩra tũtianire mũndũ wa gũtũteithia mathiĩ kũrĩa makariganĩrwo na ithuĩ. Rĩu niĩ no njũrie mbeũ njĩthĩ twĩrutĩre ithuothe tuoe kura na nĩ njoete haha Wanderland hena Mwangi njoko wa kũmũingĩria nĩgetha at least tũnine mathĩna marĩa twĩ namo gũkũ. Mwena-inĩ wake Karani ũrĩa ũrũgamĩrĩire senta ciothe cia wĩikia wa kura mwena ũyũ wa Githurai nĩwe Elias Karigi nĩ augĩte atĩ namba nene ya mũikari wa Githurai nĩ akĩyumĩrĩtie na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura no ĩndĩ agathiĩ na mbere na gũkĩhoya mũingĩ wĩyumĩrie na kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura. Andũ ningĩ maraumĩra kwa wĩingĩ politicians nĩ mekĩte mobilization ningĩ twĩna voter educators nĩ merĩtie andũ othe meyumĩrie tondũ rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mũico rĩa mass voter registration na gũtirĩ kahinda kangĩongererwo koguo ũrĩa ũteyumĩrĩtie nĩ aumĩre biũ na oke oe kura nĩguo ahote gũthura mũndũ ũrĩa arenda. Ririkana mũthenya wa ira mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ icera-inĩ rĩake mwena wa Embu nĩ arehoire mũkenya oro wothe gwĩtĩkĩra kuoya kura nĩguo kũrehe mũgarũrũku marĩa mekwenda mĩtũrĩre-inĩ yao. Gĩkũyũ TV kuma Githurai gia 44 gũkũ nĩ kaũntĩ ya Nairobi niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Sam Mũirũrĩ.